Ndirakoide murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kegana kamweke kangi ngai atuhe tukiaria kigo giake na tukirianira rwiga rwa mana. Ni wega kugeria ngai kana ti undu mwega? Iyo niyo ikoretwo i topic itu na ndina mwihoko ngai ni akwariirie na ni athiete na mbere gukuruta uhoro wigie uria wagirwo ni gutwarana nake ukienda riria wahoya na riria urenda imenyithia kuma kuri we ni wega umenye limiti iria wagirwo ni gukorwo ugikinyia. Ni atia wagirwo ni gwika na ni atia wagirwo ni gukorwo utegwika. Ndiracokeria ngatho andu aria marajoinire fellowship itu hwai aria turaririirie ciuria nyingi ciegie kugeria ngai. Ndina mwihoko ngai ni arakwariirie na arakumiriria na aragwikira hinya na ni eguthie na mbere agikurathimaga tondu ni ngai mwega. Kiuria kiria ndirenda muthenya wa umuthi turore ni uria twagirwo ni kugeria ngai na gicunje gia 10 na mihothi. Ndiramenya giki ni kiuria andu makoretwo makiuria uraiga tutiga test ngai, mandiko maragitwira tumugerie na gicunje gia 10 na uhoro wigie mihothi. Na ni undu mwega uhoro wigie kuhe ngai kuruta gicunje giaku gia 10 na mihothi ni undu wi mandiko-ini. Uhoro uyu wambiriirie tene muno thiini wa kirikaniro kiria gikuru kuma riria kiambiriria Ibrahimu acemanirie na Melkizedeki aimite kiria twitaga bara kana haro ya thamaki na akimuhe gicunje gia 10. No horo ucio ugiuka ndrona Jakubu akiurira muru wa ithe Esau akira ngai ungikandeithia na unjokie guku ningakuhe gicunje gia 10 kiria giothe ukahe. Ugiuka kinya thiini wa mawatho maria ngai aheaga Musa akiaria horo wigie gicunje gia 10 na kiu kiari gia guteithia athinjiri ngai kana andu aria marutaga wira hekaru-ini nio twitaga Levites. No ndiendaga kuga oro uguo, ni kiari gia guteithia athini aria mari thiini wa bururi and especially aria metagwo refugees, andu akuma na nja na andu aria mari orphans. Ni kiari gia guteithia. Actually ni kuri kinya hindi ngai ameraga moke hamwe marianagire gicunje gia 10 hamwe kana ma break the tithe. No ni ndiramenya verse iria yoikaine muno ni ithine kuria Maraki murango wa 3 muraini wa 10 na ikoragwo ikiaria uhoro wigie gicunje gia 10. Ingiambiriria guthoma muraini wa 7 mandiko maugaga atiriri thiini wa Maraki 3, ona kuma hindi ya maithe manyu ri mutuire mutiganiirie irira ciakwa cia kurumirirwo na mukaga gucirumia. Njokererai na nie ningumucokerera, uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. No muragia atiri tugugucokerera atia? Mundu ri ahota gutunya ngai indo ciake? No inyuĩ ni mundunyite indo ciakwa. No muragia atiri niki tugutunyite? Mundunyite maruta na icunje cia 10. Ruriri ruru rwanyu ruothe rugwatitwo ni kirumi tondu ni mundunyaga indo ciakwa. Jehova mwene hinya wothe ekuga atiri rehei gicunje gia 10 giothe thiini wa ikumbi nigetha nyumba yakwa ikoragwo na irio. Geriai na njira ino muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimuririe irathimo nyingi muno nginya mwage handu ingeiganira. Macio nimo mandiko maria mathomagwo muno uhoro wigie gicunje gia 10. Reke nyambe nguhe background ngwire atiriri andu aya metagio gicunje gia 10 ri kahinda gaka ka Maraki ri ni andu aria macokete kuma ithamirio kuria matwaritwo makiria ya miaka 70 korwo no uririkane unabii uria warutitwo ni Jeremia. Na ni meuragia ciuria iria twiyuragia maita maingi makeuria atiriri niki kingituma ngai areke tuhitukire kahinda karitu uguo kena ruo na mathina maingi? Niki gitumite ngai aturekererie? Ngai uyu tweragwo uhoro wake ni maithe maitu eku ni makinyite kahinda mangeruria na maitho ma kimwiri mationaga ngai gatagati-ini kao. Andu aya ni magite kio ona makaga gutiki wira wa ngai serious. Wira wa ngai na niho ngai aramera atiriri rehei gicunje gia 10. Matiendaga kuruta mihothi, matiendaga gusupport wira wa ngai thiini wa hekaru, na niho ngai aramwira mutirehe gicunje gia 10. Ni matiganiirie nyumba ya ngai na niho ngai aramera no nginya mangiaco mamugerie muone kana egatagati-ini kao. Mungiruta gicunje gia 10 ri ngeriai muone kana ndikumurathima. Uguo niguo ngai ameraga. Reke njuge atiriri gwitio gicunje gia 10
tikuga ati no trade na Ngai na trade ni ukaga ati jeka na jeka mwathani ndia kuhe na were kenyono uri ogwika andu aingi mana juria ciuria kana reke njuge ndanatereta na andu aingi tondu ni manjira ni ndanaruta gicunjĩ gĩa 10 no ndionaga gĩgĩteithia ndionaga Ngai tareka ndi tarandathima angikorwo muoroto waku wina thina ukiheana gĩcunjĩ gĩa 10 no wage kuona kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa New Testament actually maandĩko matiarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 marĩtie ũhoro wĩgiĩ kuheana cheerful giving na ngoro ina gĩkeno hau ni kuheana kũrĩa gũtarĩ na gĩthimi na wanaigua andũ makiuga to gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩraheana kinya 20% ni kũrĩ andũ njiguĩte kinya makiuga nĩ maraheana 80% tondu ni kurealize kiria winakio na kiria giothe ukagia nakio ni Ngai ukuhete na kiuria kirauga nuko kiuria ni atiriri ni wahe Ngai gicunjĩ gĩa 10 ena cici ciatigara 90% ri ni ciao Ngai agiro ni gukorwo ena ci to gicunjĩ-inĩ gĩaku gĩa 10 no nginya the 90% ya ciatigara ni gikorwo ena ci uria ugwika nacio no ria twagirwo gukorwo tugika ni kumake sure to gicunjĩ gĩa 10 twaheana no na kinya kiria giatigara ni turagociria Ngai nakio Ngai ndagirwo ni gukorwo Ngai tu wa gicunjĩ gitu gĩa 10 no nginya mihothi ĩrĩa ĩngĩ kinya tukiriha school fees tukiriha nyumba entertainment ya ciothe tureka Ngai ni agirwo gukorwo ena ci thĩinĩ wa maũndũ macio mothe twikaga na reke ngwire rĩrĩa twa make sure kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo nĩ kĩa Ngai nĩ tũrionaga signature ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ririkana ũrĩa maandĩko matwĩraga atĩ Ngai nĩ acemanagia na mabataro maitũ me mothe kũringana na ũtonga wake wĩ riri no hahonanagia ũhoro wa kwĩruta na kwĩrutĩra mũno makĩria gũsupport wĩra wa Ngai na gũthiĩ na mbere kũrũgama na Ngai irrespective ya situation iria ũrĩ thĩinĩ wayo ndũkanarute gĩcunjĩ gĩa 10 tarĩ gũtrade mũratrade na Ngai reke heane nake Ngai nĩ egwĩka na makĩria ithuĩ tũroraga na maitho makĩria Ngai aratũhe no tũkaga kuona atĩrĩrĩ rĩu we ndũrĩ thibitarĩ wĩ mũtongu na makĩria ya milioni 2 iria iretio mũndũ ũkoretwo thibitarĩ ciumia kana mĩeri igana ũna no wega nĩ wega kũrora irathimo iria Ngai atũhete iria itangĩtarĩka na mbeca kana iria itangĩigananio na mbia tũtigage tu o kũtara maimwo Ngai ndekĩte ũũ Ngai ndekĩte ũũ nĩ maũndũ marĩkũ Ngai atwĩkĩire tũtiagĩrĩirwo kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 twĩna muoroto atĩ nĩ gũtrade tũratrade na Ngai Ngai no atũrathime na njĩra ingĩ makĩria ya iria tũngĩgerera na reke o toguo twauga Ngai ndagakorwo Ngai tu gĩcunjĩ gitu gĩa 10 na mĩhothi ũrĩa tũrutaga no nginya ũrĩa tũreka na ici ciatigara 90% tũkorwo tũcinengerete Ngai na nĩgetha tuone wĩhokeku wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai atũrathimaga nĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 aca irathimo iria ciothe twamũkagĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ twamũkagĩra nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo tũtiheaga Ngai from a legalistic perspective atĩ tũreka ũũ nĩgetha Ngai eke ũũ tũheaga Ngai tondũ nĩ tuonete ũrĩa twĩkĩte tũheaga Ngai tigetha tũrathime nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũraruta mbeca ici tondũ tũrĩ arathime tũraheana mĩhothi itũ na gĩcunjĩ tondũ tũrĩ arathime tũtiraheana nĩgetha tũrathimwo tũngĩgĩa na muoroto atĩ tũreka ũguo nĩ ũndũ wa gratitude tũreka ũguo kuma ngoro ĩna gĩkeno Ngai nĩ egũtũrathima na gũtirĩ tũgatuĩka disappointed atĩ tũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi na Ngai ndaratũrathima tondũ tũraheana tondũ tũrĩ arathime Ngai agĩro tũteithia tũtigekage ũguo atĩ nĩgetha tũtesti Ngai ndĩrakĩheanĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mwaka ũcio wĩ wothe kana wonage to ũrarathimwo nĩ ũndũ ũrĩa ũraheana gĩcunjĩ gĩa 10 rĩrĩa ũkaheana gĩcunjĩ gĩa 10 wage kuona result ũrĩa expect nĩ ũkona Ngai ta atarĩ mwĩhokeku tũraheana gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ tũrĩ arathime tũheaga Ngai tondũ twĩ ciana ciake tũtiramũhe tũtuĩke ciana ciake kana nĩgetha tũrathime tũraheana tondũ tũrĩ arathime na reke kwĩre wega wake no tugi wake nĩ gũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrabehave ta ciana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũtirabehave ta ngombo nĩyo ĩkaga ũndũ nĩgetha twĩke accepted ithuĩ tũreka maũndũ tondũ twĩ accepted Ngai agĩro tũteithia reke tũhoe hamwe angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ discussion ya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkaigue hinya kũnyandĩkĩra nĩ tũgũtereta na angĩkorwo wĩna opinion nĩ tũgũtereta na nĩ tũgũcokia kĩũria na ndetĩkia Ngai nĩ egũtũrathima reke tũhoe hamwe nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe tũtireka maũndũ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe na ikĩo ndahoera my brother na my sister
and especially horo wigie kuheana maruta maria ukoragwo utwirite megie gicunjĩ gĩa 10 na mihothi iria ingi tuteithie kumenya tutireka ũũ nigetha tuwini favor nawe, tureka ũũ tondu already ni tugite favor nawe mwathani, na tureka ũũ tondu ni uturathimite ti nigetha uturathime. Tuteithie tutikana kinye handu tukogeragie no horo wa mihothi iria turutaga na gicunjĩ gĩa 10. Aingĩ ni maiguaga me bitter na makaigua moritwo ni thayo tondu manaheana na makaga kuona results. Mwathani tuteithie kumenya ati kiria turaheana ni kiria wambite ugatuhe na ni kiria kiri gia kumwathani, no tuteithie tukuheana tu gicunjĩ gĩa 10 ndugatuike Ngai wa the 10%, utuike Ngai kinya wa the 90% iria iratigara, na nigetha miturire itu yothe no tuhuthagira mbeca citu ikorwo njira ya gukugocithia. Ni thengi ndu gutwariria na gutumiriria korwo ri hamwe nithio muthenya wi wothe turithia na tha ciaku wega waku no tugi waku cionekane thiini wa maundu maria mothe tungika. Ni twaguteana ni twakwenda thiini wa Kristo Jesu twahoyana twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na gwike wega. Nindacokia ngatho ni ndu waku kunyitanira hamwe nani. Eunice Gathara, Ngai akurathime my sister, na Millicent Mwangi, Ngai amurathime na mwike wega, mutithie thayo. Ni ndimwendete andu a Ngai, ni ndimuhoyagira wega wa Ngai no tugi wake irothie na mbere kumugitira na kumuiga thiini wa Ngai. Rathimwo na mutithie thayo. Asante.